Thutha wa Kenya kũiyũkia wĩyathi, President wa mbere Mzee Jomo Kenyatta nĩehĩtire kũrũa na mĩrimũ na ũkĩgu. No mĩaka 60 mĩhĩtũku maũndũ maya maronekana gũthiĩ na mbere na gũthĩnĩkania aingĩ rĩrĩa bũrũri wĩrĩgĩrĩirwo gũkũngũĩra mũthĩ wa Jamhuri wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. Pia wazazi wanahangaika sana. Tunaona kama sasa mzazi mara anakosa do ya food, juu taxes ziko high, akaenda job nini, so taxes ziko high na zinaumiza sana. Aingĩ arĩa magĩte kũiganĩra nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũmateithĩrĩria kuona mĩeke ya mawĩra ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ moigĩte ti mĩoneki. As for me, naona bado haijafika kwa sababu kama sasa mayouth wengi wanateseka janja, kosa kazi, watu wengi hadi hawawezi afford kulipa hospitali, population imekuwa kubwa. Vijana wana kazi huko nje actually. That's why ukipata tumekuja hapa town kufanya content. Hii ni part of our yani hapa ndo penye sazini tunakulia. No amwe a mbeũ njĩthĩ mena mwĩhoko kũrĩa moigĩte bũrũri-inĩ ũtacũkĩtie makinya makĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Kuna hiyo mambo talanta ile at least imetokoleka kama youth kujijua, kujijenga na pia kuangalia maisha apart from pia the more kwa idol the more kuna theft tuka hizo, but at least ukiwa busy na your art, because of course hakuna mtu ana talanta, ile tu bado hujadiscover, but kila mtu kwa talanta. Mbeũ njĩthĩ makĩruta maoni matiganĩte, thirikari nĩ ĩhĩtĩte gũtigĩrĩra nĩ yamarũmbũiya kuona nĩ gĩtugĩ kĩrũmu gĩa bũrũri o nĩ thutha wa maithe maitũ kũrũĩra wĩyathi. As we celebrate the 60 years of self-rule as a country, we take cognizance of the role that the youth play in building this nation, and we participate in activities that would empower, embolden, and make the youth to be the real source of hope for the next generation in this country. Mwandiki MWAKA Ministry-inĩ ya ũgitĩri Ndagĩtarĩ Raymond OMOLLO thutha wa gũthũrima meharĩrĩria ma kĩharo kĩa UHURU Gardens. We have had a week-long series of activities, primarily to celebrate the youth, the creative economy, and the sports. And a number of these programs have been going on at KICC. Oigĩte gũtirĩ ũndũ ta nganja mbeũ njĩthĩ me mũhari-inĩ wa mbere mũbango-inĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Yesterday, His Excellency the President did oversee the opening of the Youth Connect conference that has the presence of youths from across the length and breadth of this country, but also from other countries within the continent, and a number of visiting dignitaries from other nations in the continent. Ciege mũthĩ wa Jamhuri OMOLLO oigĩte makĩria ma Kenya 30,000 nĩ matanyĩtwo ũgekinya hamwe na ma-president kuma gĩtarũ kĩa Africa. If you look around, already the seats are being set up. As we stand here, a total of 12,000 seats have already been arranged. By tomorrow we would have done the 30,000. The question of the heads of state who will be gracing the occasion, we'll be able to advise you on that, but we expect at least 3 of them. So we'll give the details just before we get to Tuesday. Mĩaka 60 maithe maitũ nĩ marũire wĩyathi, no rĩu nĩ ihinda rĩa mbeũ njĩthĩ gwaka bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.